Ruhonge rwa kinyanĩria CAK gũkũ bũrũri-inĩ rukoretwo rũgĩtũngio mbũkĩrĩra ya Kenya thutha wa kwanĩrĩra kũnina thimũ na mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩtahũthagĩra charger mũthemba wa type C iria kaingĩ cionekaga kũhũthĩrwo nĩ arĩa matehotete. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Charles Karondo augĩte ithenya-inĩ rĩu indo nyingĩ iria andũ mahũthagĩra cia thitima na iria irehagwo bũrũri-inĩ ciothe irĩhũthagĩra charger ĩmwe gũciĩkĩra mwaki. Koguo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Communications Authority of Kenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja tũiguithanĩrie atĩ thimũ ciothe ikĩingĩra, na ti kuga atĩ thimũ iria nene kana tũthimũ tũrĩa tũnini tũtigũkorwo twĩho. No ũhoro ũyũ ndũrerwo ũhoro wa thimũ ĩrĩa wĩnayo. Gũtirĩ mũndũ ũragũtunya thimũ ĩrĩa wĩnayo, gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩ nduka, ona tũtiraria ũhoro wa thimũ ĩrĩa ĩ meri-inĩ ĩgĩũka. Augĩte ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩiguithanĩirio gũtacũkio thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo Kenya ĩrahanyũka kũgiria kũrehwo gwa charger citarĩ cia type C, kuona no kũrĩteithagĩrĩria kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kaũndũ kamwe mũtoĩ nĩ atĩ mũndũ atanaingĩria thimũ Kenya kana laptop ambaga gũka tũkamũhe approval ona atarĩ aragũra kũrĩa araruta. Koguo tũraria ũhoro wa indo iria itokĩte na nĩtwarĩtie nginya na manufacturer atĩ gathimũ kau gaku kanini we ũragũra gathimũ kanini no gagũka gakĩhũthagĩra charger ya type C. Mwena maabitha angĩ na atongoria nĩ mateteire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga no ithiĩte na mbere gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na mimi niko naye kila siku na ninasema hapa bila uoga na bila without fear that we have a good man as the leader of this nation because William Ruto is a good man. Marĩtie itũra-inĩ rĩa Marewa hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra nyũmba yakĩirwo bamĩrĩ ĩtehotete hamwe na gũtuga makiri ma aikari na thigũkũ ya Easter. Mimi nawauliza watu wa Murang'a, tuko hapa juu ya kitendo mzuri, si ndio? Hapa ni mundu avewa nyomba, avewa ite ekirwa maundu mega. No atoke tukiuga undu uyu ndunekeka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Marewa Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.